Amekaribia Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ thukuru-inĩ wa Ahiti Domba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi arĩ mũgeni wa gĩtĩo kũrĩa atarĩirie mĩtaratara ya thirikari harĩ kũhũra njeki arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. That because we are very keen on increasing productivity, we are keen on increasing or changing the breeds of our animals. And the only way to change the breeds is be able to change, to give them the right genetic material to change the animals that we have. Linturi atangathĩte atĩ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte thogora wa mbegũ thuranĩre cia ng'ombe nĩ gũkorwo igĩcoka thĩ kuma ciringi 7,000 nginyagia thĩ wa ciringi 3,000. Able to get AI services for these sexed semen at the very exorbitant prices of the 7,000 that they are getting it from. But just like we committed, we will be able to get it to the market at a cost that is below 3,000. That's what I'm working on, and we'll be able to tell the country. Linturi augĩte mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mongerera gĩkĩro kĩa iria na njĩra ya gũkorwo na mahiũ mega na kũgarũrĩra mahiũ marĩa makoretwo namo mĩciĩ-inĩ yao. That we will be rolling out the program of supporting our farmers by supply of the sexed semen and giving or the sexed semen at very subsidized rates. Ihinda-inĩ o rĩu Linturi nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũrĩra arĩmi mbembe na thogora wa ciringi 4,000 gũkũ akĩũria arĩmi kwĩhũga brokers arĩa makoretwo makĩnyararia arĩmi na thogora wa igoto. Anybody who has excess maize, anybody who has financial pressure and wants to sell his maize, the National Cereals and Produce Board is admitting on buying maize at a price of 4,000 shillings. Na o rĩrĩ kwĩna mbura nene ĩta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra arĩmi kumana na magetha gũthũka, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya macini cia kũmithia irio ta mbembe na mũcere. O rĩrĩ atongoria a Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ Seneta Kamau Mũrango marenda mĩhang'o ĩyo gũkinyanĩrio na ihenya gũkũ kũgitĩra arĩmi makĩria a mũcere. Ingĩũka rĩ nĩgetha ona arĩa maromithia mũcere matige gũte mũcere wao kana mũico content igakorwo ĩ nyingĩ makĩria mũcere ũcio wagũrwo wĩigwo tito ũgakorwo na ũkĩthũka. Koguo kau nĩ kaũndũ kangĩ tũkũiguanĩra nĩgetha nacio ikĩgayo matũra arĩa angĩ makĩgĩa ona ithuĩ tũkorwo tuona ndũraya cia Kĩrĩnyaga. Rĩu arutwo aya rĩu arĩa marĩkĩtie mathomo mao nĩ morĩtio kwĩrutanĩria harĩ gũtungatĩra arĩmi na njĩra njega kũrĩa mambura maya nĩ ma 38. Nĩ ũndũ wa graduation ya ciana citũ iria igwĩkaga animal health, na ũndũ wa mbere njuge no wega tondũ ũrĩmi ũ bata mũnene mũno. Ciana ici twathomithia gũkũ tũkoywo nĩ imwe no nĩ ithuĩ tũgatigĩrwo cio Kĩrĩnyaga nĩgetha ikorwo igĩtũteithia. Ngiribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Christmas gift I want to give